ni lesson tondu ihuhukanio ri itigutigaga uguo he maundu ukoragwo ugigifundithia na ririkana mwirori wa Kameme TV ni hingagia kiriko tondu kwiranira ni kuneana ni gukwirite ni gukunengereria ciringi 100 mbeca baribari uria yuhitire mbeca ici gugiciona atia njira huthu muno makiria thiini wa M-Pesa yaku rathi haria ugekira pay bill ya 5704007 account name ugekira jaza ugekira ciringi 100 5704007 account name ni jaza mbeca ugekira ciringi 100 na ukageria 1 2 3 na tukirira muhotani witu wa mbeca ciringi 100 niwe Kevin Bogo namba gakirikio na 046 Kevin uhoro waku good morning. Good morning too. We mwena uriko Kevin witu? Niye ndi mwana wa Zambezi. Aha, Zambezi mwatukiria ki? Uko no thayo. No thayo na heho? Niye mundu no haha. Zambezi niki wikaga? Niye nduagira ng'ombe. Aha. No kwihinyariria ngiginyanaga guko. Aha. Na tutaririo uria weka haria mwena wa Jaza. Jaza umuthiri. Ndaigira haria lipa na M-Pesa. Business number ri. Ndakimikira 570 400 7. Aha. Account number ya dakihuria Jaza. Aha. Dato maigana. Ni undu mwega muno Kevin akenda gukwira ati ndirenda gukurengeria mbeca ciaku ciringi 100 rucine rwo mu. Murorathimo muno. Amina Kevin. No gikenera mbeca ciaku ni gukorwo gitumirwo kahinda gatari coho. Au githina mbere na guthaka Jaza. Ndakena muno murorathimo. Aya gitinde wega no kenere mbeca ciaku. Aya otaguo. Na miroreri wa Kameme TV rikana ati no gikorwo gikihotana na mbeca icio thiini wekeka ringi ndakunegeria ciringi 60 kuguo ndukai kunyegenyera mutambo ketuthie na mbere na kwaraniria na father cigie mathina ma mokaga. Father mathina matigutigaga uguo. Acha ni he maundu magufundithagia one no ni wagitikira one wetikira tondu father mathina ndorete he maundu mere mekaga no makumake no makubreak hau nima na ngwiciria andu amaraki break on cio turona magicungiriria mwika maundu mau kana andu angi makoragwo matari magatigwo very hopeless uraikara tondu ni gukiire one no gitikira mathina magufundithie ni maundu mariku muturire mathina mamuturire mafundithagia mundu wa mbere ri ni kwamba kumenya ati mathina maria matukoraga ri makoragwo mari thiini wa ikundi ithatu. Gikundi kia mbere ri ni mathina maria twirehagirira no twirahagira mathina ni tuge horo wa mirimu ri tuge riri mundu unyuite njohi muno mwiri wake ukambia kumuremera ini yake rikambia kuheana maundu make na macio ucio ni thina wa kwireherera. Mathina make riri ni maria turehagirwo ni andu aria angi handu ebangite ndwene gwakinya hau no mundu ungi agaikara agakubangira uria guike irima ni managa guikia ni gwikora wekora. Thina wa gatatu ri ni uria ukaga naturally itagwo natural catastrophe ta covid. Riu nigetha tuhote kuma thiini wa mikuri ino ri no nginya twambe tumenye nature ya kihuhũkanio kwa ni riku ni gia kwireherera kana gia kureherwo kana icingi ciukaga na njira natural. Twamenya uguo ri tukoria atiriri thiini wa thina ri ni kuringanaga na haria urungie nie nungie ha no mbere ya kumenya urungie ha thiini wa thina ri ni wega kwiyuria atiriri thiini wa uturo hingo ciothe ri urugamaga ha. Wa mbere umenye ni kuri andu matendete kunoga hau na hau mundu muguta kuma guciarwo koguo acio aingi nio maninagwo ni ihuhũko ni iriguka. Wa keri andu matari mitugo andu matari discipline tondu ungiaga discipline ihuhũkanio ni ciendete muno mutari discipline tondu discipline eimaga mundu meri wanyita koguo ugatuikaga mundu wa gutebeba tumetaga na ruthiomi rwega bendera oria ruhuho ruoka ugathii uguo andu aria mako mahana bendera ri ni maninagwo muno ni mathina
Kugu ni wega kumenya atiriri mundu mutari discipline na wa gatatu mundu utari murikiru thiini wa witikia. Okay. Na wa kana very important mundu umite mucii utari uiguano. Na nigwendaga kuheana kiu tari kihonia kimwe gia gutuma mathina mathirathire ni tondu wa ki umuthi uyu ri micii itu ina mena nyingi muno. Ni hari handu ni kuri micii umuthi uyu mwari wa ithe witu we na nie no ri my sister tutigirorana na turia mahatha tunanaga ta ngoma na thomi toko turia mahatha na ndungiuka mucii tondi kuo na ndi giuka wi kuo riu ndorora atiriri mucii andu mataranagiria andu mamenaine alafu umwe wao ri agie na kihuhukanio. No ririkane nacera thiini wa thi wagia na kihuhukanio arata maita maria maingi ni kura moraga ahautiaga tondu hakoragwo hari andu makoo mari ikundi ithano thiini wa thi ino. Gikundi kia mbere na makoo mari kindu 5% ni andu aria makwendete oguo ri they are the fewest ni wanini pio. Gikundi gia keri giko kiri over 65% ri ni andu aria makwendete ni ndu wa kanyam kana magiruma kuma hariwe metagwo opportunists wanyita na nio aingi nginya thiini wa sako yorata 65%. Gikundi gia gatatu ri makoo mari about 17% ni andu aria nao maguthuire na matii maguthuire niki ndona kana sikigwo ndamuthura kowe ya murega. Gikundi gia kana ri ni andu aria maguthuire ni undu wa uria umarugite ni ndu wa heyo wina cio ciaku ringi ni wi muthaka muno makiria ringi ni uthomete Ngai ni akuhete mucii na ciana kana urageire muthuri kana ukamenwo tu otondu wi murathime. Gikundi kia muico ri ni ndakwira cio metagwo indifferent matimenya kana ni makwende kana ni maguthure like that me hau mario hau na matida makemaka ni ukuire kana wi muoyo. Riu ri ugu ni kuga atiriri in reality ri tutikoragwo na arata genuine. Ugiko wi na andu atano witaga arata ukamenyaga hau you can only count on one umwe tu rimwe heaga ndo ino njiraga andu ino kaundu ngigeria tikano gerio muthi muthenya umwe tuko gatagati ri hurire arata kuma igao na thimu umere riu ri he mundu mwitu gita kunjerera haha twamena nai ndamutheca na kahiu ni akua ukatumenye tuthi kumute uiguo ri andu makua mundu muma nake akwata andu na kumirwo riu njirekeire moyare ukariuka yombukire au ni ongimenya atiriri maita maingi ihuhukanio ni itumaga tumenye no murata and they are very few. Genuine friends are very few. Riu ndi ndorore atiriri umite mucii mutaranagiria ugacoka ukagia na arata memenyi ni wathira mathina moka ni magukunina ndugahota gutengerera mucii kwanyu mathina moka umenye gutiri kindu kiega ta urumwe wa mucii nima rimwe ria wina mathina maingi ugatengera kuri you assist mukariranira yabura akaigwa maisira hana agoka gutiri kindu kihonagia muna ihenya ta gukorwo thiini wa mucii mwendaine mucii mucayanagira na mucii muteithanagia na muriranagira. Riu ungiaga icio nitariri nita mutimia urahurwo ni itura na muthuri wake pate itura ria kumuhura na ciana ciake no iramuhura na mundu ucio ni athira angicoka akorwo ati kwao matieranagiria ndacoka kwao ndangicoka kwao arata ake ni wa mamugarukite akagarukwo ni muthuri wake ciana ikamugaruka no wasifu na cifu nake ni ndakuhakwo kanake ni no kanake ni cifu ria mari kurana ritho ria hwaini nigetha guteithie na riu wahana mundu wi mahuru-ini koguo ri maundu macio ni mabata muno makiria ko twacoka haria baranginyo ri turia tiri micii itu ihana atia witike witu hana atia na riria gutari na mathina ri tuko tuhana atia nigetha turore horo wa kindu gitagwo mitugo yakwa
muonere wakwa wa maundu tondu mathina ni matuthomithagia atiriri ati ti andu othe matwendete. That is lesson number 1. Ti andu othe matwendete. Mathina wa keri ni matuthomithagia atiriri ni turi hinya kurugura twiciragia. Anyita turi hinya kurugura twiciragia. Wa gatatu ri mathina ni matuthomithagia atiriri ni kuri njira nyingi muno cia kuma nduma-ini. Na wa kana ri mathina ni matuthomithagia atiriri gutiri kihuhukanio ona kimwe giukaga gutunina. Na koguo tungininwo ni ihuhukanio ri ni kuga ati hena gathina mwena-ini witu. Wa gatano ri mathina ni matuthomithagia atiriri gutiri kindu kiega ta guikaraga twihariirie. Na rimwe ugaikara ukiuragia ciuri ni ngoragwo ndi mutarani wa mohiki. Na riria tureka kindu gitagwo marriage therapy ri ni njiraga ahikania atiriri rimwe ni wega mukorania kiuria atiriri rimwe turagia horo wa ciana citu ihana atia ni wega rimwe andu makoranagia atiriri ndingikua to muthi ri ndingigutigira u nima. Na andu aria me thiini wa ihiko umuthi ri matinda ku discuss gikuo wet we twari horo wa gikuo twahota gukuona ti wega ntakirumi acha tondu rimwe ni wega kirikio ni gitumaga mundu ahingure maitho. Aikoni ndi mutimia ri na mutimia wakwa ndari aheo gitio ni mami uguo mami arumaga mutimia wakwa ndi mwiroreire na ndingimuteithiriria. My brothers and my sisters ri matiri mahe mutimia wakwa gitio no anyita uguo ni kuga atiriri ndingikua to muthi ri mutimia wakwa ndamutiga moko-ini ma thirikari na Ngai. Father iyo ni topic ugoka twandandure tondu kuguo kindu kiega ta kuyuria kirikio atiriri mathina mangiuka ndingika atia thiini wa philosophy hari kindu twitaga worst case scenario. Oni wega ona nginya mundu agikomba thiri ri akeyuria atiriri ndingiremwo ni kuriha kungithia atia. Kaundu gothe ogika ri ni wega kuyuria haha ngega guthiuria ngubangite ri ni ete ndingika tondu maita maria maingi ri undu uria tutakubangite uhanike ri no ri hanika. Hathasiki mathaa maitu matutengeretie muno makiria. No gwenda tuhingire na hiyo tuhingire na njira ya mahoya na mundu angikenda kwaraniria nawe ni undu wa undu umwe kana ungiri akikunyita atia. Thengio muno muthikiriria na mwiroreri wa Kameme. Ngai akurathime ni ndokotwo hamwe na ithuĩ. Ni ngwenda gukuria ungiigua mundu agikwire na gathina ri ndugakire na ndukage kumuteithia. Andu aingi ni marabatara uteithio witu onamo marenda mathikiririe tu mathikiririe wenda. Njitagwo Father CK kana Father Charles Kinyua. Ni ndi namba ya thimu ndimahe kana mahe please namba yako ya thimu mundu ngenda kwaria nani mundu wigi uhiki waku kana ciana ciaku cina mathina ma dawa 0721 421 139 0721 421 139. Rekei tuhoe na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru. Twacokeria ngatho ithe witu ni ndu wa kiheo kia muthenya wa umuthi. Twacokeria ngatho ndu wa kiheo kia mwiroreri wa Kameme TV, aruti wira othe a Kameme TV na aria othe mateithagiria Kameme gaka na TV ino gukinyira andu othe haria mari. Mahe thayu ona ugi tuhotithie twendane na tumenyanagirire uria utwendete na twahoya ugu ni ndu wa Kristo mwathani witu. Na Ngai ithe kihotithie ni amurathime ithe mwana na muoyo mutheru. Asanti sana na mutinde wega. Ni ngatho muno bara no tinde wega no acokanyire umenyererwo ni mwathani bara-ini no mageithie muno makiria. Na mutigatugaire heho. Kai mwendete. Mwiroreri wa Kameme TV ngakihoka atiriri ni twakorwo tugikithomithia undu mwe kana me no ndu ni ndanyitaniriri kihumo kia maundu ma mothe tungikienda na micini itu twendane muno makiria ni turionaga kundu gwa kurira uria twetana githungu a safe heaven riria thi yatutamura ungikorwo handu ungicoka kana ni hai mwari wa nyuku kana ni mwari kana ni aciari aku ni hakoragwo hehega muno koguo tucoke baranginyo haria thini wa micii itu tukorwo na wendano na urumwe
hamwe nigetha tukorwo tukitiria ihuhukanio cia muturire. Murori wa Kameme TV tukiri o hore no nyende tudina kihuhukanio kia mbeca tondu we no ukorwo ugikihotanira mbeca ciringi 60,000 mbeca baribari na ndanengeria mundu ciringi 100,000 na ni njira huthu muno makiria ukuingira thiini wa M-Pesa yaku ikire paybill 5704007 account name wikire jaza mbeca wikire ciringi 100 na ukorwo ugikihotanira ciringi 60,000 5704007 iyo ni account iyo paybill account name wikira jaza mbeca wikira ciringi 100 nigetha ukorwo ugikihotanira mbeca ciaku kugira mathaa maitu tutingeretie muno makiria tungenda guthianga no tutingekihota na tutanathie ndenda ngumanyithie ciĩgie Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies uria ni thukuru wa kĩrĩu mwena wa Murang'a town me kundu kwega kuhoreru wa guthomera. Library na labu ni cia kĩrĩu na hostel cikĩrĩ okuo mena intake irathi na mbere ya September na thini wa kothi tiganĩte cia diploma na cia certificate na nicio